Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 8 cia ũtukũ. Tũrĩ mũng'etho broti-inĩ cia ikũmbĩ mwena wa Kĩgumo kaunti ya Murang'a. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ itina cia macani marĩa nĩmo mũnyiginyigi wa mũtũrĩre wa andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na marĩa matuĩkĩte maithori harĩ arĩmi thutha wa kũrĩhwo ta rũhiũ rũtuĩku. Arĩmi maumagĩra mũng'etho kũina mbũri matukũ mana hau kabere, no rĩu maraumĩra gũteta ũrĩa marĩhi ma macani marĩ thĩ na makĩria atumia a Gĩkũyũ kũgĩa ciana na aruti wĩra mĩgũnda-inĩ ya macani amu nĩo mena mbeca. Atumia nĩ maĩire nĩ macani na mbeca ciaga. Arũme arĩa mekuona o metĩkĩrire kũrĩa mbakĩ kĩingĩrĩria nĩ ũndũ wa kwaga mbia-rĩ, kwĩnina stress nĩ kũnyua bangi nĩyo rĩu yaingĩrire mũno. Atui a macani mararĩhwo ciringi 12 o harĩ kiro, no ene macani marĩhagwo ciringi 10 harĩ kiro ya macani. Gũkũ mũng'etho no ndaĩ cia mũciarithanio wa ciana kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, arũme magĩtetera atĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩoywo kuona macani matirĩ na mbeca. Twari ũhoro wa mandĩke cikiratũhe na ciana cia gĩthii. Kuona ithuĩ nĩ twanirirwo tondũ tũtirĩaga tũrakĩrĩa tũraciarĩrwo nĩ gĩthii. Mbonathi ya mwaka ũyũ nĩ ĩrakarĩtie arĩmi aingĩ thutha wa kũheanwo na thogora mũhũre ithanwa ithĩ-inĩ ciothe 10 cia macani gũkũ kaunti ya Murang'a, kũrĩa ngere ĩrĩhĩte na ciringi 37.15, makomboki ciringi 36.5, njono ciringi 34.4, gatũngũrũ ciringi 29.2, kanyenya-inĩ ciringi 28.1, keru ciringi 28, gĩthambo ciringi 27.25, na ndoti matirĩ maranĩrĩra. Rĩu tũngĩhoya thirikari tũrore mũno kĩ macani tondũ ithuĩ rĩu kuma haha nĩ tũkũiga mũthĩgi thĩ twambĩrĩria kũmamu tũhane kĩndũ kĩngĩ tondũ kaba thara kana mĩraa. Ũgitĩri naguo ũgakĩhagũka kuona arũme aingĩ nĩ manyuire njohi na ndawa cia kũrebia na kũingĩrĩra ciĩko-inĩ cia ũmaramari. Nĩ mamwe ma mateta ma aikari a itũra rĩrĩa gũkũ ikũmbĩ mwena wa Kĩgumo makĩhoya thirikari gũtacũkia makinya na gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria mamwe ma mabataro mao. Wakĩigua kamũhũ wa kunyĩra nĩguo kũrũmĩrĩria na kũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metereire rĩtwa rĩa kuona wa Mwangi wa Wokabi.